atuire ngongo ewaku agona ngoi masonithagio irigo gethaithago masonithagio irigo gethaithago kira mwana onga mwana wenda ciari aku ina kirathimo wenda ciari aku ina kirathimo mawa mamena unyito ni thauo gaciara ciana itũra igũthĩnagia gwĩtage mami ani akĩnyũrũri igwĩtage baba ani kĩnyũrũri nĩ atĩa mami nĩ atĩa baba rĩrĩa ũkamenya ciari nĩ andũ a bata ĩguaga kiro rĩrĩa ũtahũrĩtwo atũire ng'ong'o ewaku agona ngoi macũnithagio irigo gĩthaithago macũnithagio irigo gĩthaithago kanini jeni ndeke ndeireke kairetu kanini jeni ndeke ndeireke nakwĩnangia gima moĩ mastairo nakwĩnangia tungu mena mastingo nakwĩnangia tungu mena mastingo jeniva ononge gakora jeni agĩkaũru ononge gakora jeni agĩkaũru thiĩte oneire ndũkanoke kũthĩra thiĩte oneire ndũkanoke kũthĩra ondo nongĩthĩra
mundu oka kwene na kenyitirira ona mwene atari aroka nginya kunyita ageni. I mean, wewe kwani who do you think you are? Togo kiuria. Yani uroka no kaingira uguo turugamite uguo. Ni kuona ndona ndenyite ogeni. Kenyite no tunyite twina Mark George tondu cukire yaku. Na ndamunyita ogeni. We no presenter kamera nino abiririo tunyite ogeni. Ndamunyita ogeni thiini wa mucii wa Utugi na Utana. Mashabiki ma Engineer Sam na Inoro. No nginya wambiririe atiriri. Nie njitagwo ni ndagathaga njitagwo ngania wangania. Na ino ni tabarira ya mugithi tukurehagira ndenda gukureha riu muini njoe wa Macera Mark George nigetha na ithu turi inire twoerere tondu tukire ini. Mwirore ina muthikiriria ni igua njugo mayu maikuriro nie ni ikuriro aya Engineer na mbere wira ucio ni wake. Karibu sana. Asante sana. Thengio muno makiria mwiroreri wa Inoro TV. Nitukwendete muno na tugagutia niki tukiraga o muthenya wa Friday. Nitukurehagira muini kana aini aingi muno makiria na toguo bika tugatigirira ati we mundu mukenu na togukena by the way. Tugatigirira maisha maku ni magirite wega muno makiri no gakena no gakoma i mundu muno goku nyendu wa gukorwo githikiriria mugithi wa Inoro TV na Inoro FM na ukiririkane kure mwena wa Inoro FM show hi waitha vethi atunyitirire wega muno makiria rikana before tukunyitete ogeni twi thiini wa Facebook live thiini wa Inoro FM na toguo wika thiini wa Inoro TV kure mwena wa YouTube tugatongorio ni mundu gwitwo Gordon the Voice agatunyita wega muno makiria ku mwena wa online na kaire tugetagwo Nelly. Karibu sana turi na DJ Mark George. Nani mwingine wewe? Kai. Oni Joy uria kathakarite umuthi. Kuthi gatingenyita. Umuthi Joy athakarite. Ndirakwira tumana kibidio muthenya gitagwo kuihuria. Comments ciothe. Kahana kadori. Oni Joy. Oni uria karetia. Yosia. Ejiketa beina wakwa ni gwekaga. Ni ndaregire gukura by the way. Jetagwo Joy wa Macharia, karibu tena sana thiini wa mugithi wa muthenya wa umuthi ni muico wa mweri ni ndiramenya wina mbeca koguo wikare hau tukenere mucara ucio waku twi nawe tondu turathokomaniria hamwe no ririkane twina Thunders family. Dancers wenyewe idetiguo moto na wako smart. Hebu chezeni climax wakuja ni walete na climax Thunders family. Aya. Thunders family. Hey. Shamana. Kaende. 1, 2, 3 kamata. Karibu sana muroreri wa Inoro TV. Wanaturora kumushie ni thaisi riu ni guthie Engineer Sam. Sasa uko karibu sana. Asante sana. No tuthie na mbere aya metagwo Thunders family. Tuthie biu. Maumaga thande. Thandays. Na no ndikurehera badio na Inoro TV. Wow. Na no ndi ati hau ni hothe. Iri wow. Mawawa wewe uko. Mawawa wewe. Tuthie na mbere Engineer Sam. Yoni. Thank you. Sana. Oi. Wito ne musana musiwani wa gatiguru. Ando maitu wakwa Chanikia hapa katikati. atiguru. Songea na mimi. Abo. Yerieta ndaturaga uina kiriro. Wokerai. Mweri wetatu yo arekera tha maito nyambura ndarionire rekera tha araika magikuruka magikua mutigaire magithie nake matinde oi ayo kaire tu kaiganda atigitoke na hinya ni maito wakwa umuthi uyu no kuhita makimako kinene ni
gĩko gĩtirĩ thao igo ayo rei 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 ayo rei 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 uri na gogo niĩ hĩndĩyo nĩndetĩkirie baba nĩendete maitũ arĩrire mũno mũno maitũ akua aririkana nĩatigĩrwo ciana ithatũ itarĩ mũreri kũhika na mũrugĩri woi woi ayo rei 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 ayo rei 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 Dale la reggae, dale la reggae. ayo rei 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 ayo rei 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 oiga kiriro sexy Good evening. Orovaine agatatũ agũire magwa matatũ inyĩrĩte maitũ akwa kũigũ ndokerete ithandũkũ rĩa gwĩkĩra mũtigaire make matu-inĩ boibo ayo rei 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 ayo rei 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 Sha. Oregia kolera. maithori nĩ mathira mũtwe Twende sana. Twabona mũciona rĩthũka mũthenya woime ĩtũrĩkaga ĩna mũrwaru ĩthiraga betũrũ ĩrĩ ũthoni ĩcerithagĩria mwetereri ndĩkĩo ndĩroiga ngaritire mwabona mũciona Etago Engineer Sam kurabana wa Facebook Live na Inoro FM na wa YouTube na Inoro TV. Naingia huko sahu sahu. Oimĩte na ikuruta thaa ithatũ tũmanairwo nĩ mwarĩ wa maitũ mahĩtanĩtie na mũthuriwe gĩthima ũiro nginya maguta na ngĩra bibia nyumagarie naguo mwĩro ngamera o rĩrĩa ngaratinda Wokera. Sha. Sha. kana nginya thĩka kwa maithabũ ngĩona irĩtu arĩ na mathandũkũ na ngĩnjĩra ndĩmahere buti na niĩ ngĩmoria marorete kũ makĩnjĩra marathiĩ mũrangai ta kĩhaica-inĩ ngĩgia ngĩmenya no kũgutwo The Hunda TV, asante sana The Hunda TV. And Joseph, come on, Skadadi, thank you. wathire ũguo tũgĩteretaga nĩndamoririe marĩtwa mao Yeah. ũmwe akĩnjĩra etagwo wa mbũi ũcio ũngĩ nake etagwo wa njikũ maimĩte mangu mainũkĩte thukuru oriku Nyandarua Trusa na Tijoe unakaa kadoli. wathire ũguo tũgĩteretaga nĩndamoririe marĩtwa mao ũmwe akĩnjĩra etagwo wa mbũi ũcio ũngĩ nake etagwo wa njikũ maimĩte mangu mainũkĩte thukuru oriku Arisi Jaguara na kuona sana Nsekinu na kuona sana Tipalma Chamches na kuona sana Ezra Dongo Kamwaska Dadi Franco karibu sana na Nsekinu na kuona sana Edi Kamau thank you Tramaiki Njoki Jerua Shira umathĩka nginya maragwa ndũkaiguire kunuka na cere tigano kacethi na maguta twakinya maragwa kĩrũgama magĩtia meru na gĩthambutha na watumia moragia injinia nĩ ũrĩkũ Naririkana tuna Jimmy Sibisa na kuletea yeye anytime wakinya kũranga makĩnjĩra ndĩmatware thitĩnji ya mbathi na hau nĩho mamenyeire atĩ ndĩ niĩ njoĩ kanya ka ndeto maigua gĩtwo nĩ makondagitai tũgĩtigana injinia akamba tũgĩthiĩ nake Wokera kũrora naku ya mũthubarĩ nĩ gĩathiĩ ya
thamaki nayo ndĩkĩrũgama cianyĩrĩte cithirire tene matatũ ikabeirwo makutano na ningĩ koma itonete mũthoni na maitho Waithira wa Juguna na kuona sana Gatundu Osana wa Kudus Sara Wito Eduke wa Nyokavi, thank you Itaona dhimwe nongwire asate tundu wa kukeini vai Nyakawa tukiara nagia Eide dite jikonga I love you baby Oh yes I love you baby Oh yes Ngane ngoro yakaina kere matigete kera toshakano Ngoro yakoina kere matigete kera toshakano Timothezi na kuona sana Peter Kemani asante sana Nyabura Dwati na kuona sana Thank you mwana makeri ya say wa keyboard Ndiye mwana wa YouTube Madana umaria joy wanyona ya tuiga wande ukarigire Tuiga tenie ndehisi tole tukanjokerera I love you baby Oh yes I love you baby Oh yes Ngane ngoro yakaina kere matigete kera toshakano Ane ngoro yakoina kere matigete kera toshakano Thano na ikaida tuko kwa Inoro TV Wera tuthikiria gwaku muciĩ Inoro FM Good evening Ndigo kono awendani eduke peni boya kunengotwepa Umagire manuana ni karibu kaivirondere I love you baby Oh yes I love you baby Oh yes Gane ngoro yakoina kere matigete kera toshakano Gane ngoro yakoina kere matigete kera toshakano Kamwaro JM na kuona sana Charles Manjeli Magodhera Maina wa Yangilaini Yori wake meda wasana wangu Drusu masharia wa wairimo na kuona sana Karioki Musube Yeah Unote gukuria mawega mare awanajika Joy kumarere atonda nire nawe kwaria mano ndukire ngongo Suganagia magarira Daririkana tukendana Oria ndakwaragĩria ndariũkanuma ndatũire nyina mĩte ngoro Ngorago gĩkĩrĩo gĩtagũrĩkaga na mbia Thahabu na gĩtigũragwo na metha marĩhi ma wendo no kwendwo Nguonage mangakena onawe wanyono gakenaga Tũtikaneherie kĩrĩa gĩatũgucĩrĩria rĩo mũndũ no rĩo ngĩ Tũtikaneherie kĩrĩa gĩatũgucĩrĩria rĩo mũndũ no rĩo Tatuire wendo-inĩ waibango Tatuire wendo-inĩ waibango Tatuire wendo-inĩ waibango Tatuire wendo-inĩ waibango Wendo tarĩ nginya mwerekera Tatuire ta mũtũngi gĩgĩtingia Kana ta maĩ mĩirũtũ-inĩ Ndingĩmenyire ũrĩa ũnyenda Kana ngũrane ũrĩa ũthũire Ndaithanĩtio nguo-inĩ ta kamithi Ndaithanĩtio nguo-inĩ ta kamithi Ndaithanĩtio nguo-inĩ ta kamithi Nĩmakuona ũrirũ tigũkũra Ũkoragwo wĩkĩreo Gĩtagũrĩkaga na mbia Thahabu na gĩtigũragwo na betha marĩhi ma wendo no kwendwo Nguonage mangakena Onawe wanyono gakenaga Tũtikanerie kĩrĩa gĩatũgucĩrĩirie rĩo mũndũ no rĩo ngĩ Tũtikanerie kĩrĩa gĩatũgucĩrĩirie Wachikoa Sansete Gashohe Bitwine Salimika sana Gashohe Bitwine kuona sana MC Shosho wa Baraka Sidonyo wa gĩthomo Aya Kareke gĩkĩ ũgeire Wenirie atĩ nĩ maĩ Rora rĩu ndĩ mũrĩu Ũyũ nĩ wĩita ũroka Ũyũ nĩ njoĩ ũroka Tarora rĩa rakenyũria Aratũma njite Ndĩmũrorete mathiaka Aratũma njite njohi arata Ndĩmũrorete Twende tũthaithanona geitha tuko kwenye kwa Inoro TV Inoro FM. Good evening
Yecho itiende tarutia Kumaje swauga tonyotoke Suba ere tijo yarata Nikuwa konunga mudhuri Suba ere tijo yarata Nikuwa konunga mudhuri Ina tondo ne mukeire Na ndero na kuo mawega Nyongerera ni kwirira Kuinoka guku ni kenda Onawe ni ewe mwe Tuinoka ithuothe tukianuka Okwaria ni atigo kiaria nake Mathiomi atigo agithioma Okwaria ni atigo kiaria nake Mathiomi atigo agithioma Aterere guku thanda family karia we Twende. Hapo sasa. Yori wake mende vile tawajiro Francis Gondi karibu sana. Dara waigi. Paul Gedai. Mora taruti wanagero. Ayolego tundarie ugagia mwene. Akurathia ya tondo anyingiro. Ikoroni ni na ndikasia ngoro-ini. Sabinare unonginya tuikarani Na wagagoka umenye wina sina Muritu ingira maitu iguru ria wendo waku Ungimuneo ungiundunenie mwihoko wake Murungu Esther Du unasema kushare sana. Drama ikinjoki na kuona sana Lydia Mwenda sewa keyboardi. Doita Moini. Kakurathia tiana no kisi tuliwa Joy kakurathia tiana no kisi tuliwa Kakurathia tiana no kisi tuliwa Auraga akiri na mwili wako Ikinyango na tande ithiriro ria thi Andagwisi nyangana kuro shuku ya thitima Shoko. Sabinare no nginya tuikarani Awagagoka umenye wina sina Muritu ingira maitu iguru ria wendo waku Ungimuoyo ungiundunenie mwihoko wake Murungu Kera. Ndiramenye iremithia ciroima mwana Ucio wina kendari waciarire riko Hihi ukona taingĩ muma wendo wa ma Wana tirungu onanie na naciara njana kerero Sabinare udonginya tuikarani Na wagagoka we umenye wina sina Muritu ingira maitu iguru ria wendo waku Ungimuneo ungiundunenie mwihoko wake Murungu Nakuona sana mdomo wetu Mike, asante sana. MC Chapo asante. Goge wagane. Nyambu Kenya Jui. Ndiramenye iremithia ciroima mwana Ucio wina kenjoe waciarire riko Ucio wina kenjoe waciarire riko Ndiramenye iremithia ciroima mwana Ucio wina kenjoe waciarire riko Iuko na taingĩ muma wendo wa ma Ona tiro ona nyenda na ciara karero. Ndirenda kuga hau nĩwe arauga Ni mwana tiro ona nyenda na ciara njana karerwo Sabinare no nginya tuikarani Awagagoka umenye wina sina Muritu ingira maitu iguru ria wendo waku Ungimuneonge Twendete sana. Zaidano na ikaiko migoko ni kwa Inoro TV. Weranta tikeria gwaku mushene thĩinĩ wa Inoro FM. Twende sana. Murute kwa Sadego wa Muthure asante sana. Nyambu Kenya Jui. Drama ikinjoki na kuona. Wacha tusome. Ukonjungane wasingoma Ukonjungane wasingoma Ukonjungane wasingoma Tokanjera go firuati umu Nekionjoka na confidence Dira igangate kwena umbo kari Kiana wole kondiga soka Yende kunya gutuna ndiga soka Kiana wole kondiga soka
Kojuga gane kwa single baba. Yo kagero firwa jo. Akuye goro magego. Facebook live Inoro FM. Rĩrĩa ndarĩ ũkama marĩ gakuo gakane niĩ ndakwendeire ngaririkana atĩ arĩa ngĩti-inĩ ndoria nderirwo atĩ wĩ camba boy ndoria nderirwo atĩ wĩ camba boy rekia na wone kũndigacoka ngĩenda kunya gũtũna ndigacoka rekia na wone kũndigacoka ngĩenda kunya gũtũna ndigacoka. Tony Joroge, salimika sana Tony. Duku Keguru na kuona Bamka wa Meri, asante Toita aka Motherboard. Kanyoro Kamwasi kwa Moede. Yosef Mwaki. Wenda kũraga tũrage tũrĩe. Wenda kũraga tũrage tũrĩe. Inga ndaenirio gũkũ ndingĩũka. Ona njokaga atĩ ndĩmũhe pore. Ona njokaga atĩ ndĩmũhe pore. Ndĩ innocent ndirĩ ndamwĩka ũndũ. Ndĩ innocent ndirĩ ndamwĩka ũndũ. Rekia na wone kũndigacoka. Ndĩ kunya gũtũna ndigacoka. Rekia na wone kũndigacoka. Ndĩ kunya gũtũna ndigacoka. Kenya bekenera baka fuyo doro Jimmy oka haha. Nikomenya ona romwe. Gogotigira maki George. Kuhenia mundu atĩ wĩ single mother joy. Kuhenia mundu atĩ wĩ single mother. Ũkĩmenyaga atĩ wĩ na mbaba. Ũkĩmenyaga atĩ wĩ na mũthuri. Atumia mwĩ very dangerous. Atumia mwĩ very dangerous. Injinia ndateithirio nĩ gacati. Injinia ndateithirio nĩ gacati. Rekia na wone kũndigacoka. Ngĩenda kunya gũtũna ndigacoka. Rekia na wone kũndigacoka. Ngĩenda kunya gũtũna ndigacoka. Ũrahenio nĩ kwaga akiri. Ũngĩũka kwa mũndũ tamenyete atĩa. Kana nĩ arĩ mũndũ ũroka, I mean ũroka wĩta we, nĩ ũrĩhaga nyũmba, nĩ ũrĩhaga nyũmba nĩgetha oke. Chuga sana, yoka nyakwa. Tiga kwĩta nĩ gũgũkua mũndũ. Tiga kwĩta nĩ gũgũkua mũndũ. Nĩ wende gwebataga mũthĩnji. Nĩ wende gwebataga mũthĩnji. Ethece basi. Nĩ wende. Tiga ndaenirio gũkũ ndingĩũka. Ona njokaga atĩ ndĩmũhe pore. Niĩ gĩkũkaga gũkũhe pore. Rekia na wone kũndigacoka. Ngĩenda kunya gũtũ. Nyũmba ũtarĩhaga wachana nayo, utakufa vibaya sana. Wokera. Sha. Kwana na nginyagia kwendana. Rina kitu nawe kũrĩa ũtakĩamba. Rina ona korwo wendo nĩ mũngũrũ. Rina nĩ ndaiguaga njiganĩire. Rina ona korwo wendo nĩ mũngũrũ. Rina nĩ ndaiguaga njiganĩire. Rina kaĩ we wagĩthire nakũ. Rina njĩra we warorire nakũ. Rina tondũ ndũraga ngũcaragia. Rina oro wanjigua njokerera. Enyewe leo Thunders family wameweza. Leo dancers. Rina hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kina. Rina thikũ ciatengeraga mũndũ. Rina wagano ngĩanjia kũmboeka. Rina matiganwo na momorando. Rina wagano ngĩanjia kũmboeka. Rina matiganwo nĩ momorando. Rina kaĩ we wagĩthire nakũ. Rina njĩra we warorire nakũ. Rina tondũ ndũraga ngũcaragia. Rina oro wanjigua njokerera. Leo Thunders family
wanawaka moto. Makujaji sikuja ujaribu hiyo. Rina we warekaire tuka mbere Rina konjera ciugo itari ndero cirare wanjiraga ciugo cia wendo Rina ngainuka mathi kuria maitũ Rina wanjiraga ciugo cia wendo Rina ngainuka guthii kuria maitũ Rina kaĩ we wagĩthire nakũ Rina njĩra we warorire nakũ Rina tondũ ndũraga gũcaragia Rina 1, 2, 3 kamata. Ngoja hiyo haiwezi potelea. Haiwezi potelea. Kuja hapa kijana. Kuja hapa, kuja hapa. Mwingine ya kuja hapa, mwingine ya kuja hapa. Tunataka kuona style hizi. Wewe eni na hiyo ya kukuruma turudia tena. Hata hiyo mimi nataka kuingia. Simama hapo, simama hapo, simama hapo. Na uchuge drum, simama hapa. Na mimi twende ya kukuruma sasa. Tudie huko Lina. Wacha uone sasa. Hawa vijana ni wadawa. Kai. Rina endelea tole kina Rina kosia tengeraga mundu Rina wagano ngiaja komboya Rina matigano no momorano Rina wagano ngiaja komboya Rina matigano no momorano Rina kae we wagithire nako Rina era we warorire nako Rina kondo nduraga ngũcaragia Rina oro wanjigua njokerera Nĩ mũgithi wa Inooro TV. Inooro FM. Rina we warĩkaire tuka mbere Rina kũnjĩra ciugo itarĩ ndero Rina wanjĩraga ciugo cia wendo Rina ngainũka ngathiĩ kũria maitũ Rina wanjĩraga ciugo cia wendo Rina ngainũka ngathiĩ kwĩra maitũ Rina kaĩ we wagĩthire nakũ Rina njĩra we warorire nakũ Rina tondũ ndũraga ngũcaragia Rina korwo wanjigua njokerera Twende sasa. Hawa watachoma studio. Engineer Sam jaribu hiyo. Engineer Sam. Jaribu hiyo. Haya. Ya. Nyuma kidogo hapo. Mũrata wakwa ngĩkaigua ngwĩrĩte ume ũthiĩ ũkanambe kwĩya mĩrigo yaku nĩguo thiĩ ũkamba woya thuri ndwano thibitarĩ tondũ mũthenya ũcio ngakorwo ma ndĩ mũrwaru nĩ maũndũ maigana ndari tuonete tũrĩ onawe ithuerĩ nginya kũrarĩra na tũgathiĩ njaga na tũtimenane mwendwa no gĩkuũ gĩgatũtigithũkanĩra Sawa. Mũrata wakwa ngĩkaigua ngwĩrĩte ume ũthiĩ ũkanambe kwĩya mĩrigo yakwa nĩguo thiĩ ũkamba wĩhĩte athuri ndwarwo thibitarĩ Tukidance. mũthenya ũcio ngakorwo ndĩ mũrwaru nĩ maũndũ maigana ndari tuonete tũrĩ onawe ithuerĩ nginya kũrarĩra na tũgathiĩ njaga na tũtimenane mwendwa no gĩkuũ gĩgatũtigithũkania Etagwo Engineer Sam. ngĩrwara nĩwe wambaga kũmenya ndĩ mũboeku nĩwe wambaga kũmenya wathiĩ wĩra we ũkahe kici wendo no gĩkuũ gĩgatũtigithũkania nĩ maũndũ maigana ndari tuonete tũrĩ onawe ithuerĩ nginya kũrarĩra na tũgathiĩ njaga na tũtimenane wendo no gĩkuũ gĩgatũtigithũkania Sister-in-law wangu kairetu kathaka murumangeta kwa Ruthu. Salimika sana Ruthu na pole sana ndio wangu tigone sister yako. Pole sana my sister-in-law Ruthu. Pole sana na
hiyo mambo lesa. Sha. Tahona vimutu kone kwanga toro. Onyambe kwile thengio ne kwaya limu. Makene kumenyi diate dongwendete. Maandi ngana yo ni diwona. Maandi ngana yo ni diwona. Nekege kedakire yo kilakala. Na no e mana no me kyondo kimwe. Omare komona ni asuti wangoro. Tirane kedakire no soke musi. Magago sokangoro ni gutaruga. Magago sokangoro ni gutaruga. Wokera. Get a go engineer sound. Kanyapura. Oshiokapu. Sha. Ewiki me virwana gomwerio gandira. Wakwetere ile switi ate umeloko. Watigire wajira te wadidoko. Idonare ukare ate awe onire. Idonare ukare ate awe onire. Nekege kedekire okirakana. Nano emana no me kiondoke mwe. Omare komora ndia suti wangoro. Tirane kedekire no soke musi. Wagagu sokangoro ne gutaruka. Wagagu sokangoro ne gutaruka. Shinsia J na kuona sana kamwagiga kwa mohede, asante sana. Kagombo na kuona tena sana. Esther do thank you. Troma Kijoki, asante sana sana. Bolili Modoni, thank you. God bless you tena sana. Modo wetagu wa Benjamin Inudu. Thank you modo makeria mheshimiwa wa Shira wa Iganjo. Salimika sana na gaidia aikaria Joroko. Thank you so much. Tuna. Gumisaga de la virokarema. Tagwesiria de aire kagata. Tagwesiria de toro kanjura. Wene ike no sia kwa masoka musi. Wagagu sokangoro ne gutaruka. Wagagu sokangoro ne gutaruka. Nekege kendekire yokinakala. Nano emana no me kiondoke mwe. No mane komora ndi asiti wangora. Tirane kendekire no soke musi. Wagagu soka. Oria mwena wa TikTok ya Inoro TV ena video tuwekerete na tukauga itika register muthenya wa muthenya meruta haha deine waga video ga mwena wa TikTok kuna mwena wa Inoro TV weteka register no shock your follow page ya TikTok ya Inoro TV. Thank you. Sho It's githa niria nawe mwendo ai nithie Nairobi switi gethe wira. Nona wira gethe nyumba njuke nguire switi tugaikarania. Mweri wa mbere ukinyandikira guciguithio ria njoyo tonaga toro. Ikwira ndia wiyumiririe tondu no mieri iri njoke nguire. Kagwathire atia nathie Nairobi kadatigire ngare mburi karu. Kadatigire ngare mburi karu. Jugona warudhuri na kuona sana modo takamika ndi jogu asante. Ugationdo gotire wa mwene gitumi andu matuire matunyana. Pulo Gugation gotire wa mwene gitumi andu matuire matunyana. Ona maitoguo korwa guthere nae no kwire thoguo ndari wake wa mbere. Uguo wendo ni mongorwa wetowitike tondu nduri mwene. Uguo wendo ona tamboga urerutagwo tute kando mbere. Agwathire atia nathie Nairobi kandatigire ngari mburi ikaria. Kandatigire na idhana na nuthu watia ndagika 10. Eni nae kare agake
Maria na makuma ciaria kumakua Penina ria iratia penina wa muthi Wanguo ndaiu riu ona goko inange Wanguo ndaiu riu ona goko inange Register ya muthenya wa umuthi Margaret Wanjiru show ya leo iko top tena sana. Beshande daimono ni cia gucetia penina Maheni. Wiri waku na mawe ukiutua ngethima Beshande daimono Pesa ti daimono, Beshande daimono pesa ti daimono, Beshande daimono dauga pesa ti daimono, Beshande daimono niwe uraina kanini pesa ti daimono tiga Pesa ni daimono pesa we igua ni ngoma ya tukana ni utia ngai handu ya pesa sirahutio pesa. Beshande daimono Beshande daimono Tene wa tene anoitu tiare mbesa Tene wa tene anatago tiare mbesa Besa ciokire na mundu gwitwo Kaisari Besa ciokire na mundu gwitwo Kaisari Gitia besa ciake arata Gitia besa ciake arata Tuitike register ya siku ya leo. Besa itano karata keine mwire Besa itano karata keine mwire Mburi cia kũranagio na mũtumia Ai, Mburi cia kũranagio kũna na cumbĩ Mbeca ciana andũ maingĩ mamenana Mbeca ciana andũ maingĩ mamenana polisi ya corona yana tubia. Takĩnjĩre wega wathiĩ ũkĩrĩrĩkũ Takĩnjĩre wega wathiĩ ũkĩrĩrĩkũ Tondũ waciaga andũ aitũ ũcio nĩ thĩna Ningĩ waciona andũ ũyũ no thĩna Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ Karena Ndaimono Abesa ne Ucoke uga ti ndaimono Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ Shakira. Gũthũkia thĩ Anna Eldoret, thank you so much. Team Skims na kuona sana being from Kabaru. Asante sana Veronica. Ugo-inĩ kũragũrĩrwo Angĩ mathiaga ugo-inĩ kũragũrĩrwo Angĩ mathiaga Kareni kũragũrĩrwo Magetia mbeca na ngũkũ akĩragũrĩrwo Gacoka kerwo inũka nĩekuona mbeca Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ. Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ Veronica Muthoni Samueli na kuona sana Lucy Mwangi kutoka Juja Farm. Chairman John Mox. Murada Kenya. Mbeca itano karata keine mwĩre Mbeca itano karata keine mwĩre Mbũri cia kũranagio na mũtumia ta ũyũ Mbũri cia kũranagio na mũtumia Mbũri cia kũranagio kwanja na cumbĩ Nĩ ciake na nĩ ndũrĩ mario Ciakwa nĩ ciacokire kwao. We abatiĩ kũgũrwo na cumbĩ kwanja Ĩ wathiĩ Nairobi Ĩ wathiĩ Naikuru Mbeca ciana andũ maingĩ mamena Ĩ wathiĩ Kareni Kareni Mbeca ciana andũ maingĩ mamenana Kama Usman na kuona sana Banjunji na kuona sana Lovango na kuona Sinta J. Asante Wanjie wa Kenya Jui Principal. Engineer Simon yaje Engineer Simon. Jimmy Investor, thank you metumia iko ni chai. Na kuona sana Wanjie wa Kenya Jui Principal. Asante sana. Skin Cosmetics. Atumia mwenda atia Matiga nyumba eiga Matiga ciakire Ndikendia ciagete magũcikama Matiga mbũri gĩcegũ Ciagete mũcituĩri Na matiga mbembe-irĩ ndutu Ciagete magũcigetha Mũthoni na kĩgĩkĩ Arĩ ino kũu mũng'etho Gĩgĩtũmo tige ciana ciaku na mana mũthuri Mũthoni na kĩgĩkĩ Arĩ ino kũu mũng'etho Erirwe tarĩ mwĩti na maĩ na gĩroiganja Father Moirore Junior ukatuitia mbuzi alafu ukasema tutakula mbuzi tutakuja Kirinyaga very soon. Father Junior Moirore Nĩmatiganĩirie maica
gethira maica maguthio ni watiganĩirie mũciĩ kĩrira maica maguthio kĩrira maica matarĩ gĩtina kana gĩthethwa kiugo wana ta njamba ĩrĩa takaga gĩtara ihoro ya kwĩendera njoĩ erirwo ndĩrĩgonwe ihoro ya kwĩendera na maerirwo ndĩrĩgonwe mũthoni nĩ kĩgĩkĩ arĩirwo kũu mũng'etho gĩgĩtũmũtiga ciana ciaku na mana mũthuri mũthoni nĩ kĩgĩkĩ arĩirwo kũu mũng'etho erirwo tarĩ mwĩti na mayunagĩrwo iganjo agĩkainya na nyamũthoni mĩaka ya tũikaranĩtie na tũkagĩa ciana ici ingĩoya atĩ nĩ ũkandigandie ndingĩaciarĩte nawe tondũ ĩhana ta hiti gĩtũrĩkagia negate ici ciana ũratũmenye nĩ ũgaciririkana ngũrũ ici ciana ũratũmenye nĩ ũgaciririkana ngũrũ mũthoni nĩ kĩgĩkĩ arĩirwo kũu mũng'etho ĩgĩtũmũtige twana twaku na mana mũthuri mũthoni nĩ kĩgĩkĩ arĩirwo kũu mũng'etho erirwo tarĩ mwĩti na mayunagĩrwo iganya na Kanyundo na kuona sana, Washira Spotless na kuona tena sana, Yeri Open Media Market na kuona sana, baba yao ni aje. Asante sana mdogo wetu Elima wangu dada, thank you so much. Father Paul Wagatondo Oriombu baba salibika sana father ego ka ugori tena Mark George kogire kandari ona temoreu ndukiaga kunywaga cuma kamweke ngwire inore twina gwandari guku gwitu mucii ahota gutuma ndari mundu athuke kiongo ndari natoka temoreu njiraga I love you joy wakakeriganiro kana ndemotorie kana nĩcikĩte tatisha ũkũrara kwanyu agane mũrĩu ahũthire kũndũ igĩthwara gakũgire kanjoĩ no kanĩ mũrĩu ndũkiaga kũnyuaga cuma kamweke ngwĩre thĩna ũrĩa twĩnaguo ndari gũkũ gwitũ mũciĩ ahota gũtũma ndari mũndũ arũge kĩongo ndari ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you ndari wakakeriganĩro kana nĩmũtorie Samue ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you Samue nĩguo gakeriganĩro kana nĩmũtorie wana mũrebi wa ciana ici ciĩ sekondari nĩ irenda bithi aya mebura imarĩ marenda uniform na kĩhuruto gĩaku atĩ nĩ gĩthiru ciande mbeca cia mwaka wa Headmaster nĩ arenda ndari ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you ndari guoka kĩriganĩro kana ndĩmũ mwendwa ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you mwendwa nĩguo gakĩriganĩro kana ndĩna thĩna gĩtocio Ngai andũ marĩ gwĩka ndindu ciana nĩ cirĩaga thĩna njogu igĩrĩire kũnyitana nyaki-inĩ yoyonaga ũru andũ marĩ gwĩka ndivuci ciana nĩ cirĩaga thĩna njogu igĩrĩire kũnyitana nyaki-inĩ yoyonaga ũru mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ kana ũngĩatuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ kana ũngĩatuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi Julia Wabaya, thank you so much. Spice Magina, Tromeki Jockey, thank you so much. ũngĩatuĩkire ndagĩtarĩ ũkaigua nĩ anyua rithathi ũngĩatuĩkire
atuĩkire professor kaigua nĩ acinwo na tairi ũngĩ atuĩkire ndagĩtarĩ ũkaigua nĩ anyuo rithathi ũngĩ atuĩkire professor kaigua nĩ acinwo na tairi Piki Ponki ni aje Piki Ponki mwana waku akũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire dakika 5 kumi mwana waku akũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũi kama wagithurai vote vai salimika kama Anthony Mwaura Gatundu ũkaigua mwana nĩ agagĩthomo ũkaigua mwana nĩ agagĩa kũrĩa agakanjĩrĩria gũthiĩ njaga akĩũnganagia ciara-inĩ oima ũkaigua mwana nĩ agagĩthomo ũkaigua mwana nĩ agagĩa kũrĩa agakanjĩrĩria gũthiĩ njaga akĩũnganagia ciara-inĩ mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire ũkaigua atuĩkire moi Shege wa Dudikino, thank you John wa Papa salimika sana salimiana dhika tena sana maendo nĩ ndwari njũru ndĩrĩ ndawa gũkũĩ era ĩrĩaga mũndũ akahĩnja ndagĩtarĩ wayo no wendo ndwari ĩtakomwo thibitarĩ ndagĩtarĩ ũrigiti thĩno mami ndĩraria ũhoro wa wendo ũyũ ũnyitithanagia ndũrĩ mũndũ agatiga ithe na nyina agatiga ũtonga wa andũ ao akoima nyũmba cia mahiga akenyerekia kiugo wendo akenyerekia kiugo wendo mami ndagĩka 10 kũrehera Jimmy Sibisa ona gũtuĩka nĩ kwerirwo ate wangĩkona wake mwega ciũra nyingĩ agĩteng'eragia rũhuo agĩitaga mĩguĩ ta njege agĩitaga mĩguĩ ta njege mami ona gũtuĩka nĩ kwerirwo wangĩkona wake mwega amumunyaga ciũra nyingĩ agĩteng'eragia rũhuo akĩhĩngagwo nĩ mĩcakwe agĩitaga mĩguĩ ta njege agĩitaga mĩguĩ ta njege aho mami gũkĩra arĩa macĩte kũrĩ mwena wa Facebook live nĩ ũrenda kũrororo rĩu arĩa macĩte kanitha reke wendo waku ũikare akorwo wendo waku nĩũcio ndikwenda andũ ũcio agũthũkia mũndũ wakiri nĩgetha wone kamweke mũiye mbeca kisi mwaki ũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maeni mawara maingĩ ta gathura wangũra ũyũ shauri akamenya tũkĩnyua njohi ithĩte aikuana ndonyonaga anyitĩte gatheo gakaĩmbĩria wathathaya gĩkĩhara kĩa mũtwe agacimaikai ũgakainga maitho ũgakaũra kisi ũtĩte rũtambatie kaiuga mawara agai shauri akamenya tũkĩnyua njohi ithĩte aikuana ndonyonaga anyitĩte gatheo gakaĩmbĩria wathathaya gĩkĩhara kĩa mũtwe agacona gaikai ũgakainga maitho ũgakaũra kisi gaitĩte satie kaiuga auga theko ndio ona Jimmy Sibisa agĩtheka ona agĩtheka
waku wejo endo saguraga Ondo bata waku ti wendo ni mesa Ginya to nini ni uhenagia Karia wona kena mesa ni muhenana Ugakainga maitho Amehetwa yorongo Enda wa yora kianga Ige benyo gikaiambia Ni mawala Ya brado wasije ni wachiko wa Sun City mwana wa Facebook Live JBM na kuona Samwika Dan wa Money, thank you so much. Emile yako heni kangare andongino Demo dongole kogorere joy Kenya joy kanga kere omere Kimo yambesa siya siya matatu Tako menyire tene Ndo wakune orongo Mapenzi unyonyanyi Ononge nyenda tupinga Julia Wotha ya Kamwere, Eric Munene, how are you doing? Mvinyo, Johnny Jones, Kijana Mwesh, Ovivi Kuka, thank you so much. Nahashoni Joroge, Benson Wagare, thank you. Tondo na munda koinoka ngoinoka na gino jino kire na joy gakoa Tondo na munda koinoka ngoinoka na gino jino kire na joy gakoa Koinokia musie ando karege Modesta la mama kena kuona Nairobi mogonda maiga Iria ke waru mondo ito nonjokire muko Nairobi mogonda maiga Iria ke waru mondo ito nonjokire muko Koinokia musie ando karege Sagie, Uria Mura, Ure, Toande, Mogana, Ona Takinya Kiabu, Uria Mura, Ure, Toande, Mogana, Madukuma. E Ona Takinya Arari, Uria Mura, Ure, Toande, Mogana. E Ona Takinya Moranga, Uria Mura, Ure, Toande, Mbosona, Musere. Nyadarwa, Oranga, Nanyere. E Ona Takinya Nyadarwa, Uria Mura, Ure, Toande, Waruna, Mafoga. E Ona Takinya Moranga, Uria Mura, Ure, Toande, Mbosona, Musere. E Ona Takinya Kiambu, Ayure, Toande, Woimeratina. Kiabu mwana ibake. Ada Imeratina. Oh, rara. Ya tengo igua, Makioria Kenyane, oi Kirinyaga, Itunga. Iguga, Rogoro Ikime Kenya, Okare Nikorea Koi. Utioke, Tomota Ekiariga, Natumorena. No Kenya, Biamo Koreamo, and Kirinyaga, Itunga. No Kenya, Biamo Koreamo, and Kirinyaga, Itunga. Agendia, Bonecate, Kirinyaga, Mutimuke, Moto, Moaremo, Uikarania, Naitunga, Naitire, Miguata, Utioke, Tomota, Ekiariga, Natumurena, no Kenya, Diamo, Coreamo, and Kirinyaga, Itunga, no Kenya, Diamo, Coreamo, and Kirinyaga, Itunga. 1, 2, 3, kamata. Kahana ukena kamera ka. Hauore. Ohade. Awo. Kana wo. Wolan Saturday. Awo. Ana ginya mak George ni holiday. Yoni dai.
Mark George ni orire. Mark George ni orire. Nĩguoya. Ndathoira ngũri. Gũgũtigĩra ngũri. Tamaka nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera engineer. Ona ndakena mũno nĩ kũnyita Na ũgeni. tondũ ndĩrenda ũrũgame haha nĩgetha tũkuo. Niĩ no ngwe nginya haha thĩ ndirĩ na thĩna tondũ gũkũ tũkĩrĩ o Au mũciĩ. ũguo. Nĩgetha nginya tũkĩiganane. Yes. Nĩgetha ndige kũhana kairĩtu ga thukuru kana kadori. Rĩu hau nĩ hĩndĩ ũhana kadori. Ndĩa ũguo nĩguo. Rona nginya Facebook live nĩ ndona ũrĩa mũranjĩra. Atĩ Joy nĩ unaka kadori sijui. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa nyambirie kũina ta mũrebi marigũ atĩrĩ. Kaĩ gũthiaga atĩa? Kaĩ kadori gatanaga. Gagatuĩka kamũrebi kana gũthiaga atĩa? Marigũ kaciana cia cukuru iranyua. Kaciana cia thukuru. I know. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Ndakena mũno. Na kamera yaku nĩ ũrakĩmenya nĩ no we ndũrĩ mũgeni gũkũ. Koragwo ĩno. Iyo ni. Yes. Geithia macambĩki maku mĩre kaũndũ makwa mothe marĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩa me diaspora matongoretio nĩ ya Julia, matongoretio nĩ ya Melissa, matongoretio nĩ ya Wangari, matongoretio nĩ ya Trusan, matongoretio nĩ ya Jones na acio othe na arĩa othe itekũhota kũgweta. Njoke ngeithie cũcũ witũ harĩa magwete nginya ndĩkwĩra ndũkaigue ngeithie cũcũ witũ harĩa Kĩnarĩ Hato mwetagwo atĩa kũrĩa araria etagwo Wangina harĩa Hato Kĩnarĩ ndĩmwendete mũno makĩria. Yes, na njoke ngeithie family harĩa ũguo mũciĩ na ngeithie brother ciakwa extended family na family na ngeithie andũ othe arĩa manyendete na jeci ya nduthi ngwĩrĩtwo ndĩkarigane ngeithie mũndũ gwĩtwo Pinches kũnjĩrĩte ndagamenye kũrĩa ngũrara. Yes, na ngeithie andũ othe a Thika Road, Ruiru, Kimbo, Njuru.